Mushe wa thayo Shama modeli Shasheni yaku namba imwe Kumanya irofi Matura mothe Urathikereria Kigosho FM. Aya, karibu sana ni idhaa ya mwana dakika 17 ni mushi waku wa thaa guko ni gwa Kigosho FM. Getufa thi wa thaa yuri ni tuigira thini wa testimony Monday. Karibu sana mugeni wako wa ina wa umuthi. Asante sana. Aya, tugeithia. Muthikiriria wa Kigosho FM ndakugeithia thini wa ritore mwathani. Marito makwa ni Grace Kiboi. De muini wa nyimbo cia kugoca na guthathaia mwathani. Ni tuguthi na mbere kumenyana. Ngishare testimony yakwa. Good. Grace Kiboi. Na ritwa ria Ngikuyu na njira njega. Good. Muthikiriria ndakwira twi live kumuria mwena wa Facebook. Dekito tumenye Grace Kiboi yeciarirwo ku na karererwo ku nigira tumenye unini wake na haria thina uyu wacoka gukira baadaye uguo tumenyekana unini wake ni arerwo utatuiri tuturia tungi. Ndereirwo kaunti ya Nyandarua. Olkalao. Hado hetagwo Kirathimo. Which is in Mirangini sub county. Nderetwo wega ngarererwo kanitha. Ni aciari akwa. O ta ciana iria ingi na ngathoma. Ngarikia primary secondary ginya higher education. Wow, ginya higher education. Good. Oda ndegwe gorereirwo kanitha-ini. Uguo na njira nguhi hihi no wahotete kumenya morutani maingi ma kanitha-ini. Undu tangiorire wi kairitu kanini. Ndarutirwo muno. Ndarerirwo kanitha wa Catholic ni mam na dad. Na ndurite ndi mutongoria wa ciama nyingi cia Catholic. Ndi munini ndari wa Sunday school, junior youth ndari leader, high school ndari chair wa Catholic Action. Ire koragwo tari o CA as in ire koragwo mwena wa Catholic ya shukuru yo yothe. Nini ndari chair lady. Okay. Ndacokire gukaru convert to Protestant baadaye. All right. Grace no wane ne hana no arike hi mathomo maku katuge ginya higher education. Of course mudu kaginya na mudu akirikire guko Nairobi kana matauni. Ndarikirie Nairobi. What next? Kuma hu ndathire attachment. Computer Learning Center Westlands. Ngiandikwo ta administrator wa shukuru. Ndiraga na indo cia IT. Giruta attachment, giruta wega mundu ucio akihe wira. Ni muwindi wanyandikite. Ngiandikwo for 6 years. Gicoka ngitiga ngiambiriria biashara yakwa. Ngitagio muthi uyo. Ngiambia biashara ya kwendia broti. All right. Thina waku kana horo wigi depression uria tunaririria hwaini wa umuthi. Wambiriria ku niki gionkire gigikunyita no giciria guikara juge hema-ini cia kwinyarara na kuona ta gutari undu rekeka. Tareke tubiriria hau. Kiria ndekire ndahonokire na ngithi na mbere gutungatira mwathani na ngiambia gucavu wega kanitha. No ni ndari ndianyitite wega uhoro wa uhonokio uria nyitite thaici tondu ndatuire uhonokio tari ni ndiregurira uhonokio wakwa. Ndatuire ni ngeragia gu perform o uria ingihota nigetha Ngai anyende ngageria maria mothe ingika ndikahitie ngageria kongone maruta mothe maundu mothe ndageragia gwika nigetha ategerie tari kugura uhonokio wakwa. Ndierewete wega uhoro wa uria Jesu okire na uria kwire mutharabaini na uria Ngai atwendete unconditionally ati Ngai akwendete tu na wendo ucio na niwe warutire mwana wake wa mumbwe oke atukwire. Ndianyitite uguo wega. Ugu ni kiria ndekire riria ndambire kugera maundu ru uria mundu othe angegera through issues in life. Ni ndoi ogoro ni kuhoya. Ndagera kaundu ngambiriria ogoro ni gufast ngambia muthenya umwe. Kaundu ko karega ku happen. Ngoya thiku ithatu. Harega ku happen ngoya thiku mugwanja ngathi na mbere ugo thiku 14 21 uguo. Ngambiriria ogoro ni kuruta makiria gwika atia makiria tondu ndirageria tari kugonya guoko gwa Ngai nigetha njikire uria nie ndirenda. Na nie ndoi undu wothe ingienda. Fata fast na heane na njike maria mothe
uria wothe ingika nigetha ngenie Ngai undu ucio no nginya happen riu kiria kia happenire ri haria ndakinyire riu ni ndireka maundu mothe ri tondu mundu no menya mundu ahonoka uguo ri ni ukoraga to maundu tuingiringi ona nduragera maundu maritu muno riu ori ukairitu hindi no ndi muiku na ndina ciana 3 thaa ici ndina ciana 4 no hindi o ndari na ciana 3 ndi muhiku ngiboi ni muthuru wakwa koguo oko hau gatagati-ini ka hindi uratungatira Ngai ni gatagati-ini ka ndiratungatira Ngai ni setorete biu na ndari leader wa Mercy Ministry kanitha itu thia kanitha wa Overcoming Faith Church aria Thika Road uru ni ndagethire na mbere uguo riu ndambiririe kumena Ngai kurigana uria muritu mathire na mbere ku happen riu ngona Ngai ta cokia mahoya ngona nie nona riu ndireka maundu mothe ni ngona ni njikite riu ni ngonaga ni ndi faithful muno ndeka kiria giothe kiagirwo ni gwikwo Ngai ni utaroya party yake niwe utarandeithia riu kikinya handu ngiambia kumena Ngai ngiambia kuona mahoya matirutaga wira ngona Uhonokio uyu ri gwisia maundu macio mothe ndirahoyaga na makahapenire to ngona ukugwira ta andu aria angi to ndambiri kuona ona gukiri ogo ringi riu muno uria nyonete uria mahunjo maria thiku ici maingi muno mahunjagio nginya ungithikiriria nginya makimemerekio ri ni mo uria no ukurathimwo ni ukurathimwo no muno ti uria ringi Jesu ekite ugu kiria ndekaga ri riu ngoni undu ndirenda ringi tuge ni indo financial ri ndeka uguo wothe moka ri ngakiona ni Ngai weka no riria ndambiri gutuika mbita ndambiririe kuona atiriri ona gukiri andu nginya matahoya Ngai na mari ona mbeca icio ona gukiri mari ona njira ya kweherera Ngai ukahora ito ndambiri gutuika mbita ngiambi kuona maundu maria to ngona mau mangeti Ngai wacoketie riu kahora ri ngiambiriria kuona ngona ona Uhonokio uyu ngaduri kuo ngiambiriria pole tu kahora yukaga o kahora ngiambiriria kumena Ngai na ngimena Ngai fiuru ngiambiriria kumena kanitha micemanio ya kanitha ngiambiriria kwaga guthie ngiambiriria o kahora ngiambiriria riri ringi riu iyo ni depression yambia kunyita signs cia depression ciambagia na ni kuri withdraw ugakoro maundu maria urendaga gwika mbere ugakora ni wambiriria kwaga gwika na duramajari muno na ndurenda ogone ta wira ngaboeka nginya ni guthie ngiambia kuhoria thimu ngadaivert thimu cigathie office ngiambia gutiga kuoyaga thimu nginya ciarata kwa ikinya handu nginya mami ndingimwira thimu na sister ciakwa riu hindi yo ndathiete na mbere kuigua ni ndira lose hope in life gikinya handu ngiambia nginya kuigua no ndiyuragire igithie nyingirite kahora riu kiria ndekaga dia komaga tondu depression rimwe signs imwe ri he mundu komaga muno na he mundu utakomaga ona hanini riu ni stress ciakwa ri dia komaga riu ngakora utuko mugima ndina koma maya mothe marakocwo ni gukorwo ni wasavu Ngai biu gutiri igongona utarutaga gutiri undu utekaga no gutiri undu arahingia riu nie ngiambia riu gukorwo no menya riu depression ni sickness ni murimu ugu murimu ucio woka ri ti ati ni undu ureciria no riu thaici ona ni ndicuragia ngarigo ahia niki giatumite no riu hindi undu menyaga uthiaga withdrawite tu maundu kakaga gabuatwo ni kangi kagabuatwo ni kangi riu gakora toro ni wagire rimwe wambagia kurwo kahora ugakora rimwe urakoma ta ringi thaa 7 ringi ugakora ndurakoma ringi urakoma thaa 9 ringi toro kaga biu igikinya handu ngiambiriria nginya ni guturwo riu tondu stress ciakomeire nerves riu ngiambiriria ni kugandaga ngagandongo ni guoko gathi kuganditie nginya maguru ngagandongo ngwambiriria karuo ringi taka mutwo guo gagaikuru kagathiete moko riu ngiambiriria igituika riu nginya physical pain riu kiria ndekaga ngiririkana tondu itanahonoka ni ndanyua njohi ri ngiona uria gwika na kuu ni urugire wanyuira kanitha-ini kana ku tondu ndigire wi kanitha na wasavu Ngai wega muno ndamenya riu ndari ugo woimaka no wanyoikiinire ati ndatindaga kanitha-ini ndacoka ndoima
ndanyuaga haria ndaumeire riri ndambiririe kunyua riri nona ndauma ndarererwo kanitha ndatuika CA wa charity ndoka college aru college ndoka ri ni ndathire na mbere na maisha ririo wagathorikiri hiyo ru ndahonoka niho ndatigire kunyua njohi that was in 2010 aketuga riu haria waingira college ni bahanie ta wehera kanitha in general no hania ta wehera no ndagithiaga Sunday okuonia nduri okuo ru no ru nginya ndakihikiire tugithie na mbere nginya gukinyua nginya na muthuru wakwa ru tutiakire na thina hindi iyo no kanitha no twagithiaga no twakinyuaga no ru thaici Ngai ni agituhonokirie ru hindi yo ndaririkanire ni ndanyuaga na nderigagwo na ngakoma ndi muriu ndari ofio Edio mwena ciana Uhonokio no aciana iroiga mugeku hindi ni twanyuaga na hindi twatigaga kana ni kanini tugathie out kansa ru adirikania muthenya twathiete tukinyua muno tugicoka ngari twi handu hindu twikaraga Kasarani hau uguo hakuhi na borithi tukiringa kinyamu kimugiga kiariho itakihiga kiari hau mwena twaringana tutimenyeri turi ari turi muthiga mele muguthire tukitua ni twaringana ni tuthi na mbere tugithie tukirugamia ngari nja ya nyumba itu tukigihurira muiretu atuhingurira ndoire thimu tukikoma ithueri twiguire tukikoma ngari na twina kana kanini ka second born twiguire rucini ngari itite uiro wothe ndiaumire hau yarutirwo hau ni breakdown ndiaumire hau no na tutiamenyaga ithuothe twathire tukinyua tugikoma kunyua ni twanyua muno tutanahonoka na muthuri wakwa icio na incidences ru ni before depression na before ginya honoke tatareke twikira koma hau wi tugicokiriria ndihebiru cigana na haha kuna twacokiririe ni tukumurika no handu ina depression ahora nyuira asa hau tweka no raha twari na cio tareke twaigua wonage na depression kandi akumbicokerera thundu kwiragwo kindu wana cama kaingi na kaingi ungithii waga kunyitirirwo kana kurugama wega kaingi ni wiciragia gucoka na twakinyia haha manyua ate magutha githukio na matinamenya mena muthuri wake na mako magari-ini tondu mahura thimu ndina ingira ya mwiretu wa wira riu macoka mariganirwo makuo ni toro na no ariu mako magari-ini riu ngugaga uhoro wa riu riria ndaingirire into depression ndakiririkanire ingienda kwiriganirwo ri no nyue uguo ndaririkanirwo ndanyuaga tene riu kiria ndekire ndathire na mbere ndambiriirie na wine ngiciria reke thie ngure wine tuni ndirenda gukoma ona ndienda kunyua njohi ni kindu kingi turu ndirona toro he undu hakiri cikoragwo riu cirwarite undu ndirona toro kana itho gakoma muno riu ni depression yakwa yokire na kwaga toro riu ndathire muthenya wa mbere ni hari haritu thongire mutongoria wa kanitha ndirarigwo uria ngukiambiriria kunyua icoka ngirigwo riu na ndirakoma ngwika ati ngithie ha wines and spirit ngigura wine riria ndekire ndathire na nginyua na nginyua biu nigetha ngome no ndeka uguo ndakoma ri uria ndeciragia uria ndanyua tene ndakoma ndokiraga rucini ri ndanyuaga ndokira ngakora ringi ni ithaa rimwe tu kana mathaa meri nganyua ringi ndokira nganyua ringi ngikora riu waini ngiona ndirandeithia ikondi riukiraga after kiria ri 1 hour 2 hours ri riu ndathire ngamoria niki kingi kiritaritu uri waini riu ngiambiriria kunyua nginya spirit tondu nicio ndaiguaga icio ndakoma ri ndanyua ngo ni cubere nene biu ya spirit ndakoma riu ninguhota kwirigwo no ndanyuire undu tondu by the time nigetha hote kuma nyumba ri nda withdrawire ngikoro ru nginya arata kana nginya andu a kanitha ni marona ndirathi kanitha uria ndari active ndiri active ona andu othe makiambi kuonaga ndina thina no riu gukoraga wina depression ringi rimwe ri andu amwe makuga ringi ni weteire ndoro ya thimu ciao andu a kanitha amwe ri makuga ucio ni agwire ndarenda kana ndarenda uhoro wa Ngai thiku ici andu a family no marigo karikitwa hiteirie Grace andu thiku ici atoya kana thimu kana ndaragia riu uguo niguo gwathire
gikinya handuru mundu uria wamenyire ni depression tondu andu aingi matimenyaga in fact depression gutire andu aingi ukoraga matimenya depression niki ona muthuri wakwa tori nake na ndaramenya ndi in depression areciria no ma stress maria kana ni mood dynamo hindi after depression wambiriria kunywa we ni aguka guku comfort na kunywa riu hindi yo ri ndianyuaga muthenya ndanyuaga utuku uguo ri nienda ona ndamenyaga ndithiaga wira tondu ndakinyire handu we uma wira athie tene ri ni ngarengaga guthie wira ngatigwo nyumba tondu ndenda gukoma ndigwa kuma ginya mundu na depression ndaigwa ginya kuona riua ndaigwa ginya kuma mirengitini riu ndatigagwo aukageciria ni thire wira na ndacoka no riu ni ndiretha haria akomera uguo ndahithaga wardrobe ine kundu ngahitha njohi nigetha nyone toro toni no toro ndendaga tu gukoma uguo riu na ndamenyekire ni my spiritual mother Reverend Faith ndiu ni atia mabangire tondu ndakorire riu ni abangira ginya counseling gucia we ni eciririe tondu ni professional akimenya no ngoro de into depression tondu otangiko ni mundu uwi kana uiguite na nikio nendaga ginya gukirita awareness ya depression andu aingi matimenyaga mundu ucio niki arethi na mbere wona mundu akinyua na ndaranyuaga ri muga ni guthuka arathukire kana ni ngomora muingire ni arambirie kunyua mithire yake timiega mithire yake irathukire ni arorira Ngai andu a family makamuhepa makauga ni arambirie guthuka riu utamenye ati ni sickness ni kurware murwaru riu ugakora maundu maria atarendaga gwika ni mauru ni mwakoragika mundu taro ukoraga taru ni ginya ndebangite ginya horo wa kuyuraga na gutiri mundu nderaga riu ndaikaraga gakorwo ndina maundu ndingienda kumameremerekia gutiga kuhe mundu murwaru uria thigwo uretha ideas iria ngika uguo ndingienda kumauga maundu maria riu ndonete u niguo ngwika na riu kiria ndekire tondu ginya he muthenya ndaikarire thiku ta 4 nyumba itagwithamba no kunywa ndiranyua no kunyua gukoma ndokira ngakoma ringi hau niho ndakorire riu my spiritual mother ni ahuraga wabici nionete hena thina na bishop witu ri ni anoti ni ndathie down ni encourage kana tondu rahuthira na ndiroya ri bishop Ndungu akanyandikira ringi message yako ni encourage wikinya handu ngimwira ni ndukana nyandikire message ya Ngai tondu o uri uranyandikira horo wa Ngai no ndiramumena uguo ni ndukana njire undu horo wa Ngai ringi riu ndicirigie hini horu makiaririe na mutumia wake makiona riu ni kurwara ndwarite ndimenya wega uria ndaumire nyumba tondu ndarutirwo nyumba ndirikanaga riu twi counseling na counselor akiuga ndi in depression akitia namba ya my sister na mundu ungi ungikorwo wi ringi ungihota kundutaga tu nyumba tondu anjirie no nginya nyumage nyumba onongorwo ni mathaa meri tu muthenya onongorwo nguthi kwirorera onongorwo ni ngari ngwirorera kana ngwirorera miti muno maundu ma Ngai magekania ma Ngai ringi ngathi handu ta mukawa handu hena miti ngerorera tu so ni ndambiririe counseling ndeka counseling for some time akiona counseling ino ni arema tondu ndatuikaga wasi ringi ndaumira ngaigua ndi mwega ringi tugathie kanitha tu ni ndikanaga he muthenya ndathie kanitha ndona andu aingi ngiura niki ndiendaga kuona andu ndariga andu ayo othe wari na bitterness na Ngai depression no ni murimo ru ni ndwarire ru ni nyumire andu ru kiria ni murimo depression ni murimo uguo ru we urona ni bitterness ya Ngai urona ni kumena andu no na ti andu ndiramena wina depression nduiguaga ukoragwo wina a lot of low self esteem nduiguaga ginya wi wothi gutura nduiguaga ginya tongi ungionwo ni andu yani nie ndonire andu kanitha ngirigwo ru andu ayo othe ni ru ndiguku na andu ayo othe uigua ku withdraw uigua guthi kwihingira rumu yaku ukome na wihumbire ona nduigua kuona ginya riua nduiguaga ginya kwihumburia wendaga tu gutinda wihumbirite ru ni ndahotire kuma muthenya ucio tukiuma na ciana na tugithie kanitha na muthuri wakwa ndamatigire ngiura ndaiguaga ta ndenda guthi kundu ta Mombatha thie kundu gutari mundu ona umwe unjui njikarage na kundu gutari mundu unjui ona umwe ndonaga andu othe mundu unjui ngaigua kura ngiuma ngithie ngietha mukawa ndabangite gwetha undu ingithie kundu kuraihu ngome muthenya ucio rucio njethe kundu ingithie ta Mombatha kana Githumo kundu andu matanjui no ru
hara ndambiririe counseling ri he undu mundu ekaga na nikio counseling njega mundu agitua kurwara counselor tao ni mekite psychology ri he undu mariritaga nawe ugakorwo ni tawe urona nowe tu urakwerewa ange matiga kwa understand onaga andu ayo giothe guti mundu uranyita ni tondu koragwo depression ikoragwo ni guthi urathie thi ku drown ura drown na guti mundu urona andu othe ukarigwo kumera makuoe no guti mundu uraerewa riu kiria ikaga counseling uiguaga riu aririte na mundu ucio uragwika counseling muno to ni ndirikanaga hindi ode hithari ndi ndahotire kwira counselor kuri andi uguo the following day counselor ni okire riu makorire ni muthenya uyu ngigucia ndamwirire to ndakomire kundu magorire ngomete kundu mukawa furo-ini nyuire ndatahika ndi helpless riu na matiamenyaga kana ndi muoyo kana ndire muoyo na ni gutua mokaga ni gutua mendaga gutua ru murango tondu mukawa ndirakomire ndirokira na ndireigua riu counselor ni hotire guka akihurira muthuri wakwa makimenya riu na makihurira riu ginya my spiritual mother makimenya riu ino depression ni akira tondu no makore ndigerete ngero makiuga ni ngubatara kuona ndagitari wa mutwe niwe psychiatrist ni ndagitotwo gwi psychiatrist na ngiambiririo dawa no ndu wa mbere augire nyambe thimu-ini ngithii thimu-ini ngikorwo ini already ona ni riambitie guthuka to ndanyuire muno augaga kwanza ladies ni ma affectagwo muno na ihenya arafu nona riu hindi ona ndianyute kahinda kanene no ni gukorwo ndiranyua muno ri na ndirario ri tondu ini riu no rirage process na ndiranyua makiria na ndiranyua indo nditu biu na ndirario uguo ni ndanyuire within a short time ni ndanyuire muno no riu na ndero ini rina thina ni ona ndarigagwo ni riu ni ndendaga gukua ona ndiamakire ndathire na mbere kunyua no ndambire wa ready gukua ndagietha kaginya ndakienda commit suicide ndethete means cia commit suicide nigetha riu ngorwo ni ndatharu hau niho Ngai atharire itanegera ngero na kiria ndekire riu counselor adora gwi psychiatrist akinyambiriria ndawa riu ni ndambirie kunyua ndawa no ndathire na mbere he ndawa ndaheagwo riu cia gukoma akinjira riu handu ha njohi ino ranyua ri he ndawa ingikuhe tiguku affect no ukomage o uguo renda gukoma no ndawa icio nginywa banduri ndari o hopeless tondu mbere yo ni ndambite gutukanagia njohi na piritoni ri riu na ndonaga ona ndawa ici ri ciguteithia uguo ni ndathire na mbere kunyua tondu ndaigua ndi hopeless ndaigua bata wa gutura ndire na ona ndaigua nginya bata wa gukira rucini ati gukira koni ndonire mundu ati ungitheca kindu ingikoma ta mieri 3 ningiathecirwo ndendaga tu kuigua ndirenda kuigua ndirenda gukoma ndirenda kwiona ndaigua tu ndirenda kwirigwo kana ngue jehere uguo depression ni kuririaga mundu igaguthegenya ukahora uraigua guthira kahora na riu ukoraga uru ya depression no ukore riu na taru andore ukoraga mara commit suicide ona mathina commit suicide ginya ni undu munene ni ukoraga rimwe andu maroria ai atiare yuragire niki ukarigwo kanyamu kanini uguo no na arwarire kahora riu kaundu kanini goka tau ni meciria marwaru ri ndarahota ku make sober decision uria we ungeciria atiriri aka ni kaundu kanini to ni meciria marwaraga depression ni mental illness riu ukoraga kaundu kanini mundu no erwo kaundu kanini ukore ni athie yuraga tau emenete etereire mundu ugukatu amwire kaundu kangi kanini katume aigue kabangue riu kiria ndekire nderagwo ni cancer ndathi gwi psychiatrist ri akanjira hey mam ni ndiraguteithia 30% 70% niwe ugwiteithia dawa icio uranyua na hindi dawa icio ri wongoro uranyua dawa 9 ndunginyua tha icio wiritwo nyue ndungikiria ona hanini na riu ni ndu wa hopelessness ndekoraga ni thire ni nyuire ni ngomire ndatukania dawa ici heiro cia gukoma na njohi ni ngomire ningi makiria time ni hetukire ya kunyua dawa no finally riu kiria nda decidire tondu ndathite through counseling tondu counseling ni tumaga wambiririe kwimenya ukamenya haiga uguo ni kuri
ona no uture tu life is beautiful to ginya we urage ukambia kwimenya ugathie through kuma riria waciarirwo dreams iria wari nacio aciari dreams iria mai nacio ciaku tugakorwo tumaundu turia tungiko tugigukugia ri ukambia kuona kwina maisha to maria andu marona maisha to maria we urona maisha to maria ureciria so kira ndekire ndathie derwo ni 30% na nithiete through counseling wega ngambia kumenya haiya uguo ni maisha marenda kunjikarira ni ngwamua riu nani ni ngumaikarira riu ngimena dawa ngiuga muthenya umwe ni ndikanywa dawa ringi tondu agikorwo ni 30% ona kaba ngihone 70% handu hangihone 30 ndigo abakabokerwo ni 30 itigarite kwisa wa 70 uguo niguo ndaugire ni nguhona 70 kaba 30 ndirage nacio aikorwo ndiroka na dawa ici ndiragura goro ucoke ndagitari ni woranjira na ndirathi ngongererwo dawa na ranjira ndandeithia 30% ngirigo ino 70 ikone ni ndireteithia ri tikiamwe ni gwiteithia Okay, kids ni thaa igiri itigerie ndagika 11 tukomba guikiria o hanini no ni tugucokerethwa kaida atari kura hiyo ni mucie waku wa thai guku ni gwa Kigoco FM gitego barondi wa thai ni kuinikiria turainikiria na tabarira eno tuingirire ni ya testimony Monday no wega uthikiririe ni njui wana korwo in depression no korwo mundu marire ureka off late no agari gwiciriria na waigua tokorwo ni depression ira kugia na nduramenya nitukomuria atiriri yukaga atiai nigetha mundu aingira hori akamenya wahota ukorwo wiuirie bitterness thiini waku no ndumenyaga depression ni okire na ringi stage iria njuru tuigua indo ta cancer ati stage 4 ugwatini depression ni stage tundu wahota gwikora ni uraigua to gwicuria kana to gwika maundu mangi mahana ta ukarigwo kana nowe ni stage tugucoka tumenye macio na mangi magitu na Grace Kiboi ndagithire na mbere ru hindio ru nigetha ndiye dawa ri ru njohi ni yaingirite mwiri-ini muno uguo ndagithire na mbere kunyua atwira nginya karia-ini yari teini tene no ndiatigire ini ndiku ona thaici ndikuga ni ndathimwo ringi no ni njui ni riahonire no ndathire na mbere kunyua nginya ngitiga dawa no hindio ru ndiamenyaga ati njohi ni ikirite ona no ndikaraga nginya muthenya ingikaria taru ati muthenya muitanyuti ndonaga ai no kire ndekire ni ndacokire o uguo ni undu wa ciana gutura ru ciana ni irarigwo ni kimi ndathia kanitha ngiciria no thiage tu ni undu wao na ngicoka ngiambiriria guthii kanitha no ru maundu maya mangiri dario ni ndahandanirwo muno ni counseling tondu kira ndekite counseling ru nginya counselor we mwenyewe na ni mundu witirite Ngai ona ni pastor uria ndahetwo athire muthenya wa mbere akinjuria kana tuhoe ngimwira ogoro njukire gukumahoya ureke thie akuhore ni ndigukite gukuhoya na ni nditikiti ni kuri Ngai nditikiti ni kuri ngoma Jesu mwega uguo ndukanjire uhoro wa mahoya rukirie kireri da kobainire counseling na uhoro wa Ngai tondu ndamenyire wira weherie Ngai akoni wenda tukundeithia uguo ndeithirie kuhandani maisha uguo ruri kire ndekire ni ndahandanire muno undu guti undu itangiekire o kahindo gothe ndecirie gwika undu tha icio ngeka na ni ona ndiramenya hindi yo ati ndire ndirahona ndecirie kumagara thie ngathie ndi hau nirio ngwiciria ucio ngigwika next yani ndiebangaga ndecirie no nyume thie nginya nja ya tauni no kuoya ngari ndoyaga na ngathie ndiebangaga undu wakwa maisha-ini ndari o hopeless no ndiramenya wega na ru hindi yo ndireciria uhoro wa kwiyuraga ndatigire kwiciria uhoro wa kwiyuraga no njohi ni ndiranyua muno ru ndirio kuu ri niho ndambiririe guka riu ni ndiroka kanitha ongikenie ciana tugoka tucereirwo guo ringi tugoka na undu uria ngenaga wa uhoro wa kanitha ukoraga he kiugo kiario na no gia kuhutia handu ugakora he rwimbo rwaino na no waigua he kaundu goka uguo no ina depression kaba guka ahota kuhonera ku thiini to ndakoraga no ndirahutia uguo uguo prophecies ciambiririe guka ugakora nginya hindi muhunjia ukite waumite thika wokite kuhunjia gwitu akinjita kuma kuraihu muno
akiprofesaira no runi ndari guru uyu ri ni aramenya ni ndeo maundu marauga ati ni gutungatira ngai anga ni gwikari ange ngai ange ugite tene riria ndamwendete na riria ndari wega numitie ru thisi de mehia-ini ri no na ru uria ni ndanyitete the moment wathie mehia-ini ngai ni arikania nawe na ni arikania nawe uni hatire handu ndona gati ngai no anyendete ati ngai no andumire ni ndo ni twarikanirie na ngai no cio no wathirire na ndesa woguo ona ndingenda ndaigua mundu akinjira ni ngatungata ngai ngarigwo ujoke depression nini. Wait a minute. Kuri andu merega mundu ati hi wathie mehia-ini we ni ta atuika riu we riu na mehia ni ta ate urite nderukagira ku we waku no athira ugoru niguo ni ndoi ona roho ngai the moment wambiriria ati anga ni uhoro wa kwihia ngai ni akweherera na ndari no uhoro nawe na ru ni ndoi gutiri undu wakwa na ngai na ndari sawa uguo ru ni undu wa depression ni ndiamakaga Desawa ndire ndohoro agai ona ndaigwaga ru kunjira ndungate tando ndathire ndu depression ni gutungatira ngai ru we kunjira njokerere ngai urenda kundwaria ringi ru ni ndaugite ndikenda horo cio ringi. Okay tabe turugeitha tu ni cihandite wega thaa igiri cia hwaini no ni tugucokereria na no waigua Grace agikwira mari ekire hindi wari depressed. Grace tareke tuthi uguo turikite tundi na mathaa maitu mahiukite muno iga tumenye kuhona gwaku biyo rukire ndekire ndathi na mbere ku receive prophecies he imwe ingishare hindi twari na mucemanio bishop witu agiuka akiuga arenda kuhoya na mutumio atumia amwe meku to wale mucemanio wa atumia agitwariria ni oire noti ya shiringi 200 agitoria noti no ni mbeca ici ni cigana ni shiringi 200 akimucokeria akimihihinya akicoka akimiiga thi akimikinyanga akicoka akiruga kimirutania ringi akituria noti no ni ya mbeca cigana tuiguga ni ya shiringi 200 akiuria niki kiratuma ngoma akuonie kuringana uria akuhihinyite ni uruzite value tondu value yaku ndiruzite value yaku no iria no maundu mari ogereire maundu mari ngoma akuonetie agakuhinyiriria arenda gukuonia ni uruzite value runi tondu kuma haria ndare wa maze ministry itana rwara no ni kuma haria ndarwarire ndia utiuru ndambiri kuona munene muthenya ucio ni ndariririe muthenya wa mbere ngigudu cio ahutia muno na ngirira na kuma hau he undu wanyitire ngiambiriria gwikiraga worship rucine YouTube to ndiahoyaga ni ona irio ndiaho guthie kindu ndahoyagira irio ona ndiahoya ndiani ndietikitie kuri ngai uwa ndienda kuhoya no ngigwa rucine njikarage music ya cia Sinach ni muini wa Nigeria nyendete muno ru ndekiraga nyimbo cia kirucine itana hariria ciana rucine cithie thukuru toru hindi yo nona ndahonete ndahandanite ni ndoi ndahonire no ndiahonete no ndambete nginya ru kuharagiria ciana kacitwara thukuru one Sunday he muhunjia wa gwitu witagwo Pastor Lucy ni ahunjirie uhoro wa ngai ni agucenjia ritwa riaku God will change your identity na that was on Sunday rucine kiroko Monday ndathire ku uria ndamenyerete gwikiraga nyimbo ngiona ndokira tene muno ndokira 6 na ciana ndendaga gucihuri cithahariria kuma 6:40 ngiona ndakia nyimbo cia YouTube muthuru wakwa ni agukira na ndirenda kuhariria ciana tene ngigwa ndenda gucithikiriria ru ngigeria gwetha nyimbo icio ri tondu na ndinakira YouTube na ndenda gucithikiriria ngicietha muto-ini wakwa ri niho ndathire gucietha na hinya like in the spirit hindi understandaga tha ici ru ndiracietha thiini wa roho wakwa niho ndambirie kuina nyimbo ciakwa na ngimaka muno ngirigwo ai nyimbo hingi ona ngina muthenya ucio ngina nyimbo igiri na ngiambia kucina ngihariria ciana ngicinaga no ndiahotire kwira mundu ni ndaina nyimbo tondatukanirwo muno tondu ndariga gwatiriri ai hatiri hindi korwo ngai angikorwo ni araheire nyimbo na ngoma ni okire na akinjariria na akinjira akinjira nini ndakuhe nyimbo icio tondu ngai ndui we ni mwatiganire na ndui ni wehirie na ngai ni akwehereire uguo ni ndirakuheire nyimbo icio na ngitikia no ru ngai okire akinjariria we mwenyewe akinjira guthathaia ri gutumaga okay ndigithu ndikani kundeithie gutaura worshiping me makes the devil tremble
ati kuguthathaya ni kuninaga ni ta kunina ngoma hinya ni ta kuinaina ni tumaga ngoma inaine na kumwagithia hinya kana kumwagithia mundu ina hinya ni gukinaina exactly ni kuramunyua so gutiri hindi ngoma ngikuhe nyimbo cia kuthathaia agithie hinya giuria Ngairu uguo hutaza ru Ngai akikonfirmira niwe waheire nyimbo icio undu ucio ni wangire muno gihana ru ni ta ndaingira depression ni ngia kwihithira kuingira kiugo-ini kia Ngai uguo eri ni moka uyo iguo na kwe ungi na ndatukanirwo ni riri ni ngiui wega we Ngai uria njui ri ndehia ni weheraga ni we Ngai uria njui kuma tene ri njui nduri gwatanira na mundu wina mehia na ni ta ndimehia-ini ri wakika kuhera nyimbo na ikonwa confirmira ni weri then ndafatara gukumenya wega ndikuwi ndenda gutharia kiria giothe ndanathoma horo waku ngumenye we Ngai uria rutha ici we wanjira niwe wahe nyimbo ruda ndehithire ningi ngiamba ngira undu wa mbere ndaingirire music school no rudathia tondu yarika tondu ni kanitha ni pastor witu wa worship afundithagia ngatinda kungithoma mabuku ma salvation nginya kwamba kumenya atiriri uhonokio niki tondu ni ndari araizire dio uhonokio niki Ngai no tondu Ngai uria njui ni muru muno ungihitia akoragwo na kibuku akuhure ni ucio niwe Ngai ndoya ati ungihitia hanini akoragwo etereirio hitie tari komanda ati no kaheteria haha agakuhurira haria mbere ndu ndarigirwo Ngai uyu ni na ndurite mehia-ini ri no na thaici ndi mehia-ini ri witagi kuwe Ngai ucio ni ndikuwe ndirenda gukumenya kiambia kugura mabuku ma guthoma uhonokio niki ngathie Bible-ini ngarora uhonokio niki niha wahitia wi muhonoku ri guthiaga atia ndu ngiambiriria guthoma maundu macio mothe na niho ndamenyeire undu uria wumirire wega muno uria wumirire ni uhoro wa grace ya Ngai ati watho uria wokire gutuma mehia magie hinya tondu mehia morihetwo ni Adam na Jesu agiuka okire nigetha tunyitithanie tutiatwikire ehia ni undu wa ithui kwihia ni Adam ehirie Adam ehia ri no uthome Romans kuma 5 kuma 20 kuma haria Adam ehirie ri niho mehia mokire thino mehia moka ri ona Musa ngikarehe mawatho na mawatho maya mangi goka ri wehia wari o thino na ndu no makuaga ni wehia na Jesu agiuka ri okire nigetha tunyitithanie tondu haria Adamu eheirie niho relationship itu na Ngai yathirire uguo ru wewe etikira mwathani ri ukoragwo already relationship yaku na Ngai ni acokio ni undu uria wekikire ki mutharabaini uguo hindi ria wahonoka ri kiria kirakuhonokia ti matendo maku ti kiria ureka kiria kirakuhonokia ni kiria Jesu ekire mutharabaini uguo urenda kuga Jesu maundu macio mothe mekikaga mutharabaini kana mekikire mutharabaini ni akuwa mehia maitu no nigetha gutuike ati maku ni makuo no nginya mwitikire the moment wetikira Jesu waciarwo family-ini ya Ngai nu we guciarwo family-ini yo ri ndungikiraga ukiyuria ati tondu ndirahitirira ni ndiratigire gutuika wa family yo no discipline mwana waku ahitia no ndanatiga gutuika wa family yaku uguo tutiaga gutuika family ya Ngai na mwana ucio ti gutewa teagwo mwana ucio ari wa family yo na ru hau kianda hau guga gohoro wa Romans hau gatiriri watho wokire ugi strengthen mehia naho o uria mehia mathire na mbere kugia hinya noguo neema ya Ngai yagiire hinya makiria nigethe nderive mundu kuma mehia-ini uguo ndamenyire hega uhoro wa grace ya Ngai ati niyo irugamagia mundu wahonoka ri gwika andu ni makoraga no ni uratiga maundu moru na ni watuika wa guikara maisha mega no ti we urageria gwika uguo neema ya Ngai niyo guguteithia uguo ri no ukorwo na andu maita meri mukorwo mutirakihia no runi uria ndatuire mehia ndiakihagia no ndiehagia ni undu wa neema ya Ngai na ndiehagia njui ati ndimuohere ndageragia kuti ndiakaga kwihia tondu ndimuohere ndagaga kwihia nigetha ngerie kwa wendo wa Ngai ndiamenyaga Ngai ni anyendete ni andumire mwana wake ni angwiriire ru ri iyo niyo difference ya riri
itagwo kwĩ righteousness ya gwĩka righteousness ri uthingu ri ukire wi kiheo uri wathoma hau ni ukuona ati ni kiheo wahonoka heagwo kiheo gyo thingu no kaheo kiheo kyo honoki ni undu wa kumenya ati wi muhe kiheo kiu na kumenya no wi thiini wa mwathani na wi family ya mwathani ri ni ho koraga ugitiga gwika maundu macio moru no wakora ni watiga ni undu wa neema Ngai tona ni riu ni ma tona ni riu maundu mau ni mathirire wakora ru njohio ngone yo ri ti ati ni ndauga ni Grace ndikumenywa ndigwa ndamenyira ku ndathiaga out ginya rucini ri ngaigua ni ndakunyira ona ni kunyararaga arikia kumenya wiu ni tondu ru ndungigiko we mwana wa muthamaki no rathi gukiria na kuria kiria na kuria kuru biu igetha turikia twendera mathamaka ni mathira biu tukurikia na kiuria kia mundu riga how can you know that someone is going through depression? Because I have a girl and I have seen some changes in her from last week but one. She's so emotional, not eating. She just wants to stay alone. On Sunday we found some poisonous drugs in her room. Could she be undergoing some depression? Please help. She's just 20 years. Usho ena signs cia depression. Na no nyende ona tao ni gutiga namba yakwa twarie na ucio wandika uguo. Signs cia depression ri. Mundu no akorwo itha ni araria muno kana arege kuria. Either of them. Kuria muno kana kwa he mundu ngikorwo araria muno zaidi uri ariaga. Namwe ni kurega marega kuria fiu. Appetite ikora. No ne mundu ucio ri ndare maundu mari aria enjoy akatene gwika ni atiga. Ni arendete guthikanitha ni atiga. Ni arendete ku watch movie ni atiga. Ni arendete guthiaga wira ni atiga. Tumundu turia turari twa maana thiini wa maisha make ri ni atumena. No ukore mundu ucio ri ni ru ni awithiru ndarenda kwaria na andu. Kwi signs kwi gukoma muno no ukore ni arakoma muno kana ndarona toro. Narafu ri kugeria kwiyuraga suicidal thoughts ona tiga kwiyura poison uguo ginya ukorwo tu ni ureciria kwiyuraga suicidal thoughts that's already a sign of depression. Okay. Uguo ungiona mundu wina maundu ta macio uguo ri taru ucio already ni arafatara ginya kuona psychiatrist mundu ginya wina poison nyumba ri ucio ni mundu ginya arafatara ginya psychiatrist ndukamumene mwende na umenye ati bado Ngai ni amwendete ndukamujudge ndukauge mundu ucio ni arehia ni araguire ogoy wa kanitha wambiririe kuga gowe pastor wabi kuga ucio ni mushirika ni araguire mwende ugerio ria ukona treatment tondu iko mushirika ni akirwaraga cancer na maria mangi no kamuteithia ri no yo ni murimu uguo ni ufatara guteithio. Depression ni honagwo to depression ni ta murimu o uri ungi no haria ni mental ni wa mutwe uguo andu ingi matimenyaga no ni honagwo. Rikia nigetha thake rwimbo rwaku turikie naruo kiugo kia mwisho no heane namba ya thimu niju kuri ndu ingi muno hi maragerera the same na he mundu waigua njira iria mundu atikaga kuhona uguo ni njunia gucigerera na hone ona he muciari wa tuthikirira na nerona signs kuri mwana. Yes. Uri ingiuga depression ni murimu tori ungi na ni wokaga na andu aria marathie through depression to ni ngereire ho ni ngoragwo ginya na counselors na aria matari na mbeca ni tumaheaga free counseling na ni ngutiga namba yakwa niyo 0727 068 395 0727 068 395. Wenda kunya na Facebook Grace Kiboi Music, YouTube Grace Kiboi Music, Instagram Grace Kiboi Music. All right. Amen. Thank you so much to Mana Grace Kiboi.